Macemanĩtie hamwe athuri a kĩama kĩa maturanguru, athamaki na agongoni igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria na gũtarĩria mawatho merũ na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo magongona-inĩ ma Ũgĩkũyũ. O ta athuri arĩa marĩ a tene aitũ arĩa matũciarĩte a baba marũgamagĩrĩra ũndũire mwario ũmwe kuma Ngong nginya Ngari Matura. Athuri aya atĩ rũrĩrĩ-inĩ macenjetie mawatho nĩguo kũgeria gũcokia rũĩ mũkaro na nĩguo kũhotithia athuri arĩa maraingĩra kĩama-inĩ kũhota gũkinyanĩria na kũrũmĩrĩra ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ ĩtarĩ mĩcambicũre. Mũirĩtu agũragwo ta ũrĩa nyina agũrirwo, no nĩ runo rũrĩa rwĩtagwo runa rwa gatonye, nĩ kũrĩ runo rwa gĩtheca njogu na nĩ thogora ũcenjagia. Okorwo nĩ runo rwa gatonye nĩ mbũri 99 icio itigacenjia, no thogora wa mbũri nĩguo ũthiaga ũgĩcenjagia kũringana na ũrĩa mahinda mahana. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ kũiganania thogora wa mbũri cia kũracia. Mbũri ĩmwe ĩriumaga 3,000 thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ruothe harĩa rwarũma rwa Gĩkũyũ, nĩgetha ciana citũ cia ihĩĩ ihote kũgĩa na mũciĩ. Nĩ gwĩtagio icio nĩcio twagwete ciĩtagwo maha, kũrĩ metagia mĩrĩngĩti, kũrĩ metagia tũbuti, kũrĩ metagia rũhiũ rwa njora. Icio nĩ kũringana na ũmũhĩrĩga, na icio nĩ cia kũgũra. Na indo icio ũthoni ona ũngĩkua, indo icio ciĩtagwo maha, icio iticokagio. Mũigana wa njohi mũthemba wa mũratina ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka ta ndathimi magongona-inĩ ma Ũgĩkũyũ. Agĩũka kũrutĩrwo igongona ndarĩrutaga njohi ya lita 20, kamũtũngi ka lita 20, arĩrutaga ka lita 10, tondũ njohi nĩ kũrathima ti kũnyua mũndũ arĩyo. Na kĩrĩra na mataro kũrĩ ihĩĩ ikĩrua na tũirĩtu tũgĩtarwo nĩ nyakinyua nĩguo gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ na gũcokia ũrũmwe wa rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ciana icio citũ iraruithio rĩ, atumia a nyakinyua nao makoya ciana citũ cia irĩtu cia standard 8 magathiĩ magacibundithia ũrĩa onao magatũra mena mĩtugo mĩega na magakindĩria thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Mawatho maya na mĩtaratara ĩgĩtuthũra mawoni ngũrani, no aingĩ makĩmĩkenera kuona hau kabere magongona maratabanagio kũringana na mbarĩ, mĩhĩrĩga ona kana ũrĩa mũciari angĩenda ngoga kũringana na igongona rĩake. Athiĩ ũthoni ndũgwĩtigĩra mũthuri ũrĩa ũrĩkora mwena ũrĩa atĩ arĩkwĩra mbũri kuma mbeca cigana ona. We wĩna idea ya kĩrĩa wĩnakĩo na ũrĩa ũgũthiĩ kuga. Ũndũ ũcio nĩ watũkenia na nĩ twahũthahũthĩrwo nĩ maũndũ atĩ thaa ici ũguo mũndũ no ahote gũthiĩ ũthoni na ũgũre mũirĩtu Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo tugĩte kumanagia na harĩa tũretagia nyanja kana mũtũngi wa lita 20 ĩrĩũkaga nyanja ya lita 10 kana mũtũngi wa lita 10, nĩgetha tũnyitanĩre na thirikari itũ tũhote kũhũrana na njohi ici njũru. Na nĩ tũgwĩtĩkanĩra na maũndũ marĩa mothe magwetwo na athuri a Deia sub county nĩ twĩtĩkanĩra atĩ ũhoro ũcio nĩ tũgwĩka. Nĩ mawatho merũ na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ũtongoria wa athuri a kĩama gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩa rĩu ĩrĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ya magongona mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Deia Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.